Ngatho muno mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na Kabembe TV agikorwo ni hindo wanyitanira na ithue nie njitagwo Ndung'u Mburu. Ino ni tafanira yare kiratha giki ni gicigo gia Cararuku na tugaga agikuyu tuhithaga ndia no tutihithaga ndeto koguo tugaikara thi tukira no horo wa ma tukaranirio horo wa ma tukaria ndeto Cararuku nigetha tukamenya turorete nako na muthenya wa umuthi ni twatigwo no ageni aitu eri na ni Rachel Shebesh niwe mutumia mubunge thiini wa kaunti ya Nairobi na mutumia mubunge thiini wa kaunti ya Nyandarua Wanjiko wa muhia ni twagia riu na mugeni ungi witagwo ni mutabania wa maundu ma kiuteti netagwo Patrick Wainaina Jungle. Nyambe njuri atiriri witagwo Patrick Wainaina Jungle niki Jungle ni kuria turutaga wira actually andu mendetaga wa Jungle kuni ko turutaga wira riu reigua kwina wairia kwina matangi wa Jungle muthenya wa mothe mwiroreri turenda kwaririria uhoro wegie atumia thiini wa uteti tondu nomination cia Jubilee kana nomination ithurano cia wamurani ci hakuhe muno tondu ikakorwo cie muthenya wa gatano kiumia turorete koguo ni turenda kumenya muno uria ithurano ici cigukorwo cigitafanio na kenyanjiriria nawe Mheshimiwa wa Shebesh Nyambe njuri atiriri nugukoretwo kwina muhuhu muingi muno atendu gukorwo kirugama thiini wa Nairobi ni urarugama igitikia mutumia mubunge kana ndurarugama ndirarugama thina wokeire hato muhuhu uyu urauma ku urauma riri first atene tugete ta Nairobi tutiguthie nomination tufange line up itu ya kuruta kidero tumifangire metha-ini ino ni team Nairobi ino mwitaga team Nairobi na team ciothe eri ciothe ni Nairobi aya ni cia Jubilee no twaikara thi gubanga ri amwe makirega nacio maregire ri ni matomete riu tuthie nomination na turathie nomination maregire niki ikejuge igo ndikikiuga undu ungi andu gwiciria mena mo tukani popularity ukira ona munene na kiria giatumaga tutigathie nomination ni riri mwathie nomination andu makoragwo maharanite muno that space between nomination na ithurano Nairobi iri tungiharana muno ri gitigiki tutigukiona kia governor na Nairobi ni 1 minute ku lose kana ku win tungi divide kura cito Nairobi tugie mathie nomination uria marehete bia to ne Peter Kenneth ne Sonko na ne Wanjiru tugithie nomination ite to mundu mwe ukiheo tigiti aya ere magi decide guthukia ri maguthukia to mai imagine mahotherete bia mena ginya secretariat yao niguo koguo he andu manyitiriire fiu omwe decide ono omwe tu decide ni guthie independent to kokire still na nafasi ya guthie independent kana before we go to nominations omwe oe kia makingi igitene giathie nikio ni ndaugite atiriri gite giakwa kwa women repre ogo munene no ahuthere ko negotiate line up ya Nairobi iri gite giakwa tondu Uhuru ri as a president ri no akorwo na women rep Nairobi na twena akenenie no akorwo na senator na nenie no akorwo na bunge na MCAs no atare na mundu etagwo governor gutire legacy Uhuru aradika Nairobi binyo muthi ni undu akwa ake governor wa Nairobi riu ndungituika president ni uranyita ati na ndure Nairobi ndure Mombasa ni uranyita the two biggest koguo ni iri commitment yakwa ndi mundu etagwo Uhuru Kenyatta one governor wa Nairobi niguo tuhote gwika mawira maria Uhuru enda kuruta including slum upgrading Uhuru ni enda kwa market jero in every constituency na ungiona magavana maria maruta wira na munene ri ni ukuona county ciao ni irathie na mbere no ara mararwa munene ri ati ndumaruga ni ya interfere ri matirathie muno koguo ndira ukora ndirarugama na ndirarugama gite kia women rep na ndiatigirite kurugama ni undu ni metwo ni wira dutete wira muno no nikio kware na ruma na ndiari ruma yari kindu twabangaga tuma gubanga tuma njari andu magikathia magacenjia koguo tukidecide sawa ogone nomination ri tutigithie no process no ya nomination ya Nairobi ndenda gukwira will be a very painful process na no it cost yote kia Nairobi kia governor which is the most important seat niguo ndauga more than isi ciothe twena cio kwi mutongoria wa bururi
Yes. Reke tuthie mwena wa Nyandarua nigetha njurie Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia atiriri uhoro wigie ni tuonire ngucanio ari guku Nairobi na kuo mwena wa Nyandarua ni tuonete ona kuo kwina ngucanio gatagati gaku na uria muracinda nake Faith njuria atiriri hihi tugikinyirira hari uguo githurano-ini kia githurano ici cia wamburanire mwihariirie atia gukorwo ati ithurano icio ni cigukorwo ci cia uma na waraganu. Reke njuge Jubilee niyo igukorwo igikithia githurano na ni njui wega ni hariirie wega na andu kugucania ni undu wa nomination ni kawaida tondu gutiri mundu tarenda giti mundu ria muthuri arauga ta Wanjiku wa Muhia ni ndutite wira uyu no uyu na ndirahoya muthure ria keri na ugagithiruka ukahoya andu kura nake uria urenda gitiri arauga nani no ndute wira wega makiria na ni muthure koguo kugucania kuu kana ni Nairobi kana ni Githumo ni kawaida iyo ni siasa na njuge ni ndirerigirira Jubilee ni ibangite wega na ungienda kumenya Jubilee ni ibangite wega muthenya wa iyo ni ukuona ni yatumire aspirant all the Kenya message cia kumera kiama kia Jubilee no kirigireire gwika nomination mweri 21 undu utari woneka hindi ya ithurano cia ukabere kwenda kugiria ringi rume ngi ukayanjie kuga ti muthenya uyu tiki koguo Jubilee ni ibangite wega gwikithia ithurano na ni ndirerigira ithurano icio igukorwo ciri cia free and fair. Reke njurie atiriri Wainaina atumia kwi ciama ciraugire ati atumia hihi mbeca iria magirire gukorwo iturwa ngurani mbeca iria marihaga nigetha makorwo magithie kuheo tigiti kana makorwo makiingirio thiini wa list ya andu aria marathie kuhuranira ite gwi ciama ciraugire na kimwe ni kia Jubilee marauga ni mekuikurukia mbeca iria marariha ni ukuona uguo ta kwagiriire kana inyue mwitaro me aria marahuranira giti ite iturwa ngurani ni mukuona hihi ta mwahihinywo hanini ya reke njuge atiriri nyambirire njuge congratulations uyu ri ni ikinya nene muno thank you muno ria gukona Kameme TV thank you muno na nitwagia na diversity na mukinyire hau thank you na kujita guku as maiden negotiate mwe you are less than a few days old muthenya wa keri riu kabisa ka he ne gonagia ciana nyama kando riu gatiriri ya gwiciria uguo ugari mathina maria magomeire atumia ri na ndira kumariria no ni proponent ya maundu maria atumia mekaga tondu mutumia nyumba ri especially ri mutumia ni wakaga nyumba na nto nyumba niyo yakaga gicagi na nto gicagi nikyo gya bururi uguo mutumia tugia kumurora ni twate bururi uguo ndifata muno mutumia mie as a person na njugia atiriri gutiniria mutumia mbeca haria gitina ri tutina muteithia muno no gititakiria ru ndaigwa tukiariria kwa women replay handu hau mutumia ucio aigitwo guka turenda atumia 47 na gutire mundu rumio ngirwira gite giki atumia ya moka kururira ite iciri we get the best woman na mundu ucio ena terms of reference ati erito turenda urore issue cia atumia na hale hawa ndadire hau niho ngoro na thina naho hanini tondu renda gwituika atumia matina igana riu nitukugira mutumia na hale atumuingirie niguo tuigananie mathabu hau ndina thina tondu mutumia uyu ndanaikio through the fire ndana testwo no tungikorwo ati ni turenda atumia angi mathondeke one that no ngene muno tugietha katurwa kangi ota kau ka women rep handu atumia mekuhurana niguo to get the best kumatindiria tubeca tutu ni ciringi 100 riria tunginyita na harambe kwa mutumia unera hota kuris tunginyita harambe na turis no kaundu kau no geguteithiriria no ndigwiciria ne guco mathina matumia do kuona ta mathina macio me ona hanini nika drop in the ocean reke tobe tuingirie mwiroreri witu muthenya wa umuthe thiini wa direct no turariria uhoro wigie atumia na utongoria na no ukorwo ukinyitanira na ithue na njira ya thimu namba ya thimu ni kifugo 7 kifugo 1 kifugo 6 kifugo 7 1 2 kifugo 7 kifugo 1 kifugo 6 kifugo 7 1 2 na nitugukorwo tukiaraniria nawe na njira ya thimu no twandikire ndumiriri nguhe 2 1 1 inyanya 2 niyo namba ya SMS na utwandikire ndumiriri yaku ona mutambo-ini wa Twitter @Kameme TV Kenya @Ndung'wamburu nitugukorwo tukioya ciuria icio thutha wa ica ikuhi reke njurie atiriri reke twambe tunyite uhoro wigie mumbunge mutumia tondu ni gukoragwo kwina andu matimenyaga muno wira wanyu ukoragwo uri uriku kana mwagirire gukorwo mugithie kurugamirira atumia kana mwagirire gukorwo ni mutumia mugaga atumia abunge ngurani ya maundu macio merire ni riku na wira wanyu ukoragwo hihi wi uriku thiini wa bunge
thank you very much because that how ni confusion ikoragwo nene muno ne twathurirwo women rep na gite kia women rep re first priority yari kuongerera atumia bunge nugo tugithondeka mawatho ri atumia meho na nimaraiguika no twatonya uguo as soon as twathurwo tukirealize ona tikuruta wera bunge ado ground ni marenda gutuona ado ya matuthurire marenda gutuona uria MP araikuruka na bia cia CDF ni marenda kuona mutumia tukianjia wera muritu muno na juga gugu muno atumia ithuothe 47 tukianjia wera wetagwo lobbying kwaria na bunge na committee ya budget na ya finance na munene wa bururi kuga no muhaka tuheo bia tuthie ground tondu andu ni maroria ke aya twamathurire nikira tutimonaga ground ground no ngithirio githiuruka my friend na mbeca ciaku cia muhuko ri ndongioneka tukahenanie ona Uhuru ri ugoda na bia cia thirikari ri atangikioneka ona Kenya ndangikihũthĩra cia muhuko wake mĩbango ĩrĩa ya thirikari ndangĩkana mbeca ciake thank you rĩu ri tukidecide tatumia yari tugithondeka ginya wira uria turenda kurutaga on the ground na tutikwenda ku duplicate wira urarutwo na county governor kana MP in our regulations rĩu wira wa mutumia ni uyu one korora economic empowerment ya atumia kwa uplift status ya ciana especially ciana sina disability na dwa disability na also korora andu aria twetaga minorities koguo ithuĩrĩ wĩra ũrĩa turutaga rĩ ti wa gwaka police station nĩguo andũ manyite kana fence ici cikagwo nĩ MP twena ginya bursaries no bursaries tũrĩ tũmwaka ihanane na cia MP koguo niĩ for example rĩ Nairobi rĩ nĩ heanĩte bursaries cianake nĩ ũndũ wa driving license especially andũ a boda boda nĩ heanĩte mbeca cia tumia cia table banking nĩ heanĩte mbeca anake arĩa mena car wash kana tumia maenda kwanjia biashara ngamahe bia makagura ke equipment icio magathie na mbere na biashara ciao koguo cinugo wera ri wa tumia and we wrote that law ourselves because it was not there koguo nie no generate fast thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta tondu riu ni twandika ke history atumia ni maraheagwo bia but more than this 7 million tondu turaheyo 7 million one constituency na MP ena 100 million 7 million versus 100 million rate you can see tibesha nyingi no ona cio turaruta wira nacio reka tuwe thimo mwacimiwa ndirero twina thimo kuma mwena wa hello tatwire witagwo ateno ratuhurira kuma mwena uriku nie njitagwo Maina Maina uratuhurira kuma ku ya muhurira thimo kuma mwena wa Kiruguya Kirinyaga county thengio muno turia kiuria giaku ni ndirajokia ngatho muno ni nderetino yanyu atumia na utongoria agacokeria Kameme TV ni gutureherera uhoro uyu thengio rimwe ngauga atumia tondu mekuria bunge ri ni manyitane marehe mjadala wa gwitia bia tondu ngirora wira uria mararuta ri ni wira munene muno ukiringithania na mbeca iria mahetwo ni mbeca nini na mutumia ucio niwe mubunge wa kaunti ng'ima na ni ukona rimwe ri ona tungikiaria mari ni mararuga bunge aria mahetwo mbeca nyingi na maranyitirira constituency koguo ni kuhoya maitwa Nairobi na maitwa Nyandarua maingira kuria bunge mare mujadala wa gwitia mbeca nyingi na nindira mahoera muno macoke ngumahora muno macoke niguo horo ucio na mbere thengio muno Maina bro na atumia maundu mathiaga wega muno na ni wonaga record cia atumia ciekuo muno thengio Maina thengio muno Maina reka twajiririe nawe mwacimiwa wa gwitikagiria Kameme TV andu mahure ruhingi ahurira Maina yaria wega muno na ni atu understand reke njuria atiriri mwacimiwa kamwira tuthiete tondu hau auga muthie bunge mwitie mbeca nyingaingi no tariu kaunti ya Nyandarua muhetwo milioni igana ria kindu iria cihetwo mukorwo mukihuthira gwita mubunge mutumia mbeca ici ri ici iria muhetwo ri na hena kigina kingi ningi kia women fund mbeca ici muhuthagira atia mbeca ici gukorwo mugiteithĩrĩria na gukorwo gugikorwo ati mbeca ici na ici cia women fund itirakinya handu ikanjia kuriana mitwe thank you reke nyambe
nunge hanini nigetha Nunga tu. mundu uri gukorwo akirorera kameme agithome toguo cembe ciuga toingira mbunge tutiakorire kanyamu kena ofisi ya mutumia to uria mbunge akorire CDF county government igikora mbia ona president no agikorete mbeca cia gutongoria bururi na koguo ithu wira witu wa mbere wari kwamba guthondeka watho wa mbeca uria tungiona icio twititie inini uguo tukimenya ni nini no tukenda kuruta wira na tubeca tunini twirigirire twacoka tukihoya a Kenya othe magerie gucokia atumia aya 47 aingi muno ona kungihoteka macokio othe tondu atumia aya miaka 3 matirari na kanyamu na haria mbia iraumire mwaka muthiru niho riu mahotete gukorwo makionekana ni andu ta Maina na nikio urona Maina na andu aria angi me county ingi ni marona atumia ni mararuta wira njuge mbeca iria tuhetwo ni nini muno no si nini no njega na ni ta milioni 7 iria icokaga ikarutwo mbeca cia emergency igatigwo Nairobi ikarutwo mbeca cia administration igakorwo ikiriha coordinator na maundu maria mangi koguo gukora constituency ona mubunge tarecho kana tani ena constituency ithano ringi ona ndarakinya milioni 30 kana ringi ona to ndarakinya milioni 100 na icio nicio mbeca iria tukoretwo nacio riu mwaka uyu nicio turahuthira mbeca ici no tiganu muno na cia women fund ni wega kwira mwananchi ati kwi mbeca cietagwo uwezo iria ikoragwo na mubunge kwi mbeca cietagwo cash transfer cia andu akuru na andu amawathe iria ona cikoragwo na mubunge kwi mbia cia CDF ona cio iria na mubunge mbeca cia county government na cio cia county government mbeca cietagwo women enterprise fund hii nicio andu mangihana ta mararehe confusion icio ni mbia cia ni thirikari na thirikari ni iri na mubango mwanya ICO wayo mwanya na women rep hatire handu mokagira itangitwo ni murugamiriri wa mbia ta icio ringi tukakihane ciki no iria i office yakwa riu iria turetirie wa mbere toguo cembe ciuga mutumia athie bunge eritwo no mubunge ta wa constituency na koguo ndari na ruru ati ahetwe ingi o ingi atigarire guthondeka mawatho gwika oversight na gukirepresent andu kurepresent andu tari kanyamuri hau hatingiuka Kenya nikio twetirie mbia ici riu njuge ungirora mbeca ici citu kumirira cirokire ni ugukora ni tuhete andu basari na basari citu ni cia andu amawathe ciana iria cia ndigwa itari na ciari kana ciana hinyirire kumuno ni ugukora mbeca ici citu ni irahota ku empower kana kuhe anake hinya uria tukuthie tubagurire macini teo mahote guthambi ngari meyandike koguo mbia ici ni irahota guthondeka mawira maingi muno na Tanyandarua ndirera andu county government no yake kiganda for example haria Karau muno gikwandikana kia hau Karau no guku matura-ini anake 30 manyitana manjie guthambia ngari ni meyandika atumia 50 maige nguku ni meguthukuma koguo atumia aya mathuritwo no mahote muno guthondeka mawira maingi muno kuria matura-ini wainena kamwira tukite kuri we ri reka twambe tuwe thimu ingi tondu nderuga kwina thimu ingi hello Urega. We turiega muno witagwo ateno ratuhurira kuma ku? Ucio agetwo tani wa sambe kuma o haha mwena wa Naikuru. No gwitu ni mwena wa Nyandarua. Kwanyu ni mwena wa Nyandarua kuri ugo gwitagwo ki Ndunduri. Riu wa mbere ungeithĩrie mwenyimo ũcio witũ etagwo Wanjikwa mũthia mũno. Haha nĩ arakuigua. Na ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũkĩgeithia acio angĩ. Ona nĩ marakuigua. Nĩ ũrora hanini? Rĩu hau wĩ biũ. Ngwendaga njũrie atumia acio wangu nĩkĩ gĩtũmaga maheo mbeca nini na mathiaga njamu yothe yani ũkona ta rĩu Wanjikwa mũhĩa athiaga kaunti yothe no ũkona mbia iria araheo nĩ nini mũno ũkona nao nginya atumia nĩ maranegena women witũ tũtimuonaga nĩkĩ thirikari ĩtangĩmahe mbeca nyingĩ mahote gũthiaga kila pahali wa kerere mucokerie ngatho muno tondu andu othe a Nyandarua aheanite kila pahali omwire arangire o hau na nitukumũcokia na nĩ mũtumia wa bata muno ona Shebesh no wa bata muno marangire o hau thank you muno reke twanjĩrĩrie nawe Wainaina tondu nawe nĩ ũrarũgama kũrĩa mwena wa Thika nyambe njũrie atirĩrĩ wauga nĩ ũranyita atumia mbaru muno na nĩ ũraigua andũ marauga atumia mongererwo mbeca koguo ngwĩtĩkia atĩ nĩ ũkũnyita mbaru ũhoro ũcio twĩre nĩkĩ reke nyambe itanoka hau njuge kaũndũ kanini njuge atirĩrĩ
ya mbeca ici atumia maraheo kana na MP maheagwo ri digida kuciona at face value juge ati MP heagwo milioni igana rimwe kana women rep araheo milioni 7 actually na milioni igana rimwe in one constituency ne kindu kinini muno yona ni county ti constituency iyo ni county riu milioni 7 he county he constituency imwe ri ndona ari kanyamu kanini muno by the way milioni igana rimwe ngiganderia na andu aria me constituency ri ngi andu 200,000 2,300 ri uri horo wa ciringi 300 per person ndio cia kini kindu kinene na nini milioni 7 ri probably are talking of that shillings a person. So gauga atiriri I think in the leadership riria tuigiro tongoria-ini ri no nginya tumenye atiriri mbeca ici uria ciikiritwo taru cia mubunge ri mbeca icio kete ikaloko macukuru-ini na ikaloko security-ini na niguo tuke mubunge na tuke mundu effective ri mundu ra wokiria na theko mine mwa cio gucagura ri angiuka emurwaru ri ndungeja kumwira mbeca cia kona cia macukuru ona gwitu mathina maundu mau no mutureka twika kiria no tharu jugi atiriri ni the CEO wa company itagwo Jagonats na o company ri gutiri company ya kanyamu kanini ga gucokia back to the community na tugia atiriri we MP we women rep we governor because ni undu wa utongoria ni tongoria tumite korwo wi hau riu tongoria ni kuga atiriri niki kingituma niki ugika unyite andu aku othe nigo ma mobilize tondu andu aitu ni ega muno na mewira muingi muno na mewira mwega muno uria marenda kuonio no gacira na gacira kau ni kuga atiriri tariu gwitu kwi kambuni itagwo Diamond na ina CSR niki ingika thie njikare thi na MD wa Diamond ndimwire atiriri dina anake a boda marenda gwikirwo gashid dina andu marenda gwirwo license andu a boda gwitu tariu tura struggle muno tondu ni turenda kumahe NHIF tondu mundu ucio ona ngigana kanyamu kanini kamutino kanini ka bara no athire kuri aratake mamwikire harambe niguo athondekwo kamurimu kau no mundu ucio wothe agikoe na NHIF mundu ucio ni mukafe utumia wake ni mukafe ciana ciake ni kafe na ni kaundu kanini muno iciringi 300 per month andu amarenda kucokanirio merwa atiriri hindi mutongoria wanyu tugwika atia niguo mundu wothe wi barabara akona NHIF tugwika atia niguo mutumia wothe wi thika akona kaundu areka tondu ni turateithia ni tubeca twa CSR kambunina kauga utongoria wina bata muno tutige kurora tubeca turia turaheo haria it is very very important gukorwo tu idwe ene gwikira in leadership having said that atumia ni mekoda kafeti agikorwo atia gukuruhania kama kuringithania gukorwo tondu hena mbia uria tukugite hena kigina kiria kiheanitwo kia women fund na gwenda guikirio nawe kiuria giki juria atiriri tu gwika atia nigetha gukorwo ati kigina giki kiraheo atumia a bunge ni turamenya wega o mbeca irathie ha kana mbeca uria mihuthirire yake ni iriku tu gwika atia tugetiriri wa mbere hena disconnect nene muno kana thina munene muno gap nene muno between mbeca ciena goka kwina Weso fund kwina women fund kwina ki tondu no gwire mbeca cigutibira irutaga thini wa ground ona nini uranengere mwana kiocio agathie na nengerwo tondu ni brother kana ni cousin wa mundu uri ramuhe ni cousin ya MP mundu ucio acomoka ugu na mbeca icio tamaka cietagwo donor money uticokagio kwina icigo bunge nyingi muno the thing is let's be a bit factual ndanyita women fund no reke njuge atiriri mbeca icio gucingirite ri nda tondu mbeca icio ni revolving ri nitwagirirwo ni kuona undu ona tutekwirwo nitwagirirwo kuona on the ground mbeca ici ni ireka atia ni kanyamu no gucokia gikiri giaku ri ngoda kuga atiriri women rep agirirwo ni gukorwo akiheo kirathi kimwe na MP at the county level, at the constituency level, so that I can MP araheo milioni igana rimwe ri women rep agirwo ko hakiheo at the same amount in the county I mean the sub county so that I call sub county shakuni mugwajari ono ko na 700 million niguo hote gwika kaundu gekuoneka na mbeca icio cia MP cia tworo iguru ona women rep ni atworo iguru Nairobi wanengerwo ugu tarugo guo waina arauga ri uguo ni kuga Nairobi ukunengerwo kindu bilioni 1 milioni 500 the billion wina icigo bunge 15 17 17 ungeheo milioni igana rimwe o gicigo bunge ri cigo ka bilioni 1 milioni 700 bia icio ni cigukorwo ciganite gukorwo billion ya milioni 1.7 billion no cigo ka bilioni 1 milioni 700 nyita wega nugu mutika confuse ado kwaria mbeca ici na mabilioni ya kama milioni aria pa constituency
ni 7 million. Itaragwa atiriri 7 million per constituency. Oria MP akona 100 million average per constituency. Yes, koguo riu ni ndina constituency 17. Etuge constituency taro hesabu. Na Lang'ata. Na Dagoretti South, Dagoretti North. Kwema MP neguo. MP wako ure aya 100,000. Niye gayo 100 million. Niye gayo 7 million. Koguo re warora globally re. No confuse ado atere udathie makadara ado Malaysia dena besa ciao 100 million. Dire na cia 100 million, dena ciao 7 million. No mubunge na cia okay 100 million. No goda kuga ke horo women fund hanini. Women fund re ni fund ya thirikari. Na kwe ginya youth fund. Na kwe uwezo. Icio besa ni cia national government na ithiaga through structure ya ministry egathie ginya provincial administration, yes twasetaga provincial regional administration mashifo madio. Koguo icio besa re itu controlagwo ni ithwe ona hanini. No ndeta kuga besa icio ni ikuagwo ni atumia. Na twina ginya record ya county area cokagia wega na ile tacokagia wega ginya constituency. Koguo taru Nairobi ire nie ne joy constituencies ya atumia moete bia na magacokia ona youth. Problem ikoragwo riri ati mwarega gucokia wega ri government no mwaka yabe freeze ginya mucokie bia wega. Na besa icio ni cia gucokia nugo mundu ngi oe bia. Besa citu cia table banking ri ni cia guthiurukia metha-ini. Riu besa citu cia women rep tuyanaga besa cietagwo table banking. Ogehe group ya tumia ta 50 ri 100,000 ri mathiurukagia metha-ini. Koguo ndehana women fund eno ya gucokia gwe thirikari meteithie o enyewe mathiurukie ako omothe amwe mako ya bia umwe akathia akagura mbere ya mitumba acokia ici ni ciama cia atumia leo exactly koguo pesa we are not duplicating women fund. So you are asking that question. We made sure on a regulation we went through the process ginya ministry koguo hatire confusion between women besa cia tumia women rep na besa cia women enterprise fund. There is a big difference that tutikoragwo tuke compete in any way. Nikajuria atirire Mheshimiwa Wanjiku he hindi mubunge wa kuria Gatundu South Moses Kuria augire punda amechoka na ni tondu wa andu aria me thiini wa bunge twina abunge aingi muno twina governor twina senator na MCAs juria atirire tuongerera atumia mbeca ri tutigukorwo tugitindika muno muri ithueta Wanjiku ri tutigukorwo tukimutindika muno ni undu wa mbeca iria egukorwo akiriha na igoti tuongerera mbeca uguo turathie tuma hau MCA athie etia mbeca ri aheo nake aheo mbeca senator athie aheo mbeca tutigukorwo hihi tugitindika Wanjiku muno. Uhoro wa Moses Kuria wa kuga punda amechoka muno akoragwo akiuga andu manyihanyihio bunge ti kana ni mekuongererwo na akoragwo akiuga riu gititagia atumia no kieherio gia senator no kieherio toguo na njuge ki mathabu ri tungitua kurora ri atumia ri ni njari uhoro wa atumia ndikwari uhoro wa senator ri no marihaga igoti iria rituma CDF yonekane atumia bururi uyu ni makiria ya 50 gicunje kia 100 na kuoguo ri ona ni amarihaga igoti ringi koguo ri funda ndinginogera haria yakinyira he mutumia na bururi haria ukinyite ri tutingihana ta turenda gucoki bururi na thutha kuria umite tondu bururi uyu kuria umite ri wana korwo tari na atongoria atumia na ndikia gatiba ri ni monete ati giti giki kia atumia kingikarehwo Wanjiku wa Muhia Rachel Shebesh Wanjiru wa Chege maheo miaka 10 ni makahota kuma giti kiu gia atumia mathie ona ite ingi koguo bururi hari ororetio ni gatiba ri ni kwenda kugeria kurehe atumia hari utongoria koguo tungitua kuga ati riu funda ni ekunoga ni undu wa giti gia atumia nigetha gikorwo nikiehera ri ni tugukorwo tutegutwara bururi na mbere na tariu president witu ri niwe ukoretwo muno akirwerera maundu ma Jumuiya ya Mashariki na tungirora East Africa ri ungithi kundu ta Uganda ri atumia ni marathurwo kundu ta Rwanda atumia ni marathurwo koguo tutingikira president giconoko gutuikaga chairman wa Jumuiya ya Mashariki uri uratongoria mabururi mangi maria nginya metha-ini na
atongoria atumia no we bururi wake ri nduri na atumia na ungirora atumia 47 ni mutino munene muno hari Kenya akorwo aingi ao matiguthurwo tondu mekwaga guthurwo ni kindu tugwitha kwaga umenyo tondu a Kenya matekumenya ati mutumia uyu miaka 3 atari kindu ndangiathiururukire county yothe ya Naikuru ya Nairobi ya Kiambu ya Nyandarua atari ciringi koguo na marehe mutumia ungiti ati ni beta gukira uyu umaho uhoro wa mane ati corona atumia ni maheirwo mbeca maingira uguo ire nini ona gukira icio milioni 7 atumia ingi ona no korwo matingiacoka giti giki already ni mangi kuhotete kuruta wira na kwibanga na mahote ona guthi ite ingi na koguo na thirikari ni ngiagia na kunyihirwo niguo akorwo ekinominate atumia koguo ni ndirenda turore giti giki kiri gia guteithiriria atumia guka utongoria-ini nigetha muthenya umwe ri gugathira kaimana uhoro wa kuga niguo gukoragwo na nomination na ningire iria ni ndaheanake macini ri anake ani manyihiri thirikari murigo wa gukorwo menjohi-ini makinywa makiya security gatindaga uhoro wa wiki nae tondu anake ano maratuika radicalized magatuika Al-Shabaab riria ndaheanake acio boda maike irima ri mandika mwanake ongiri ni ndi waji kwa muhia ndateithiriri thirikari kuheanake mawira riria twahe atumia aya ngukuri manjia kwiyandika atumia 50 ri twateithiriria thirikari guthondeka mawira koguo mbia icio nakorwo ciongerereka ri ni ta guthiururuka thirikari irathiururukia mathabu mayo na muico anake no meriha igoti tondu nduthio methi manywe maguta manywa maguta riu ni igoti koguo ri ona kwi mbia ingi na thutha ungirora ki mathabu iroka igacoka gwi thirikari kugera njira no ya atumia ndirona Wangeci arugamite hakuhi aetereire gututhomera ndumiriri cia mwiroreri witu wa Kameme TV na thie na mbere na gututumira ndumiriri nguhi na njira ri ungihota gututumira ndumiriri nguhi ni 2112 kana tuhurire thimu kifugo mugwanja kifugo 1 kifugo 6 kifugo mugwanja 12 Wangeci tatwire andu marori atia Nigatho muno ndungwa Bruna direct yanyu ni thiite na mbere kunyita thinga mwina gatha ndongoria icio ni ndirona ciuria ni thiite na mbere na kuingira thiini wa nenda citu cia gukutamburukia na ngakiona nenda ya Facebook Kameme TV Kenya ni mathiite na mbere na kwaria na ni maroria ciuria hihi kuri mundu roria women rep ni mararuta wira mwega no ngoria athuri na ni maikagiria women reps kurari he kihoto ona ogutwika empowered kana matwike empower ucio agetwo San Nixon Iburu wa Ndungiri Kindaruma ugenake akauga geithia atongoria acio tamoria tiriri ithuĩ turi arumeri na nitumathuraga ri matuteithagia na kikaroki mwena wa kahawa icio nicio ciuria igiri cikoretwo cikiurio na hihi no ni kiuria kimwe maroria tiriri tondu ni mathuraga atumia ri makoragwo magiteithia athuri naki Twanjiririe nawe Shebesh njuria tiriri twanjiririe na kiuria gia karoki aroria tiriri athuri kana arumeri no horo wa gite giki kia women rep mateithikaga atia muteithika haha atetwo atia aretwo karoki dae mutumia waku mbeca cia table banking ri athiururukie ri oeroni ri athiagore mitumba ri no hogoragwo Nairobi ni kwa mitumba ri endie ri ndoka mucie na mbia nyoka mucie na mbeca ni agora irio cia ciana ni agora nguo ndoya mwanake waku ri ndimutore driving nuguo kana ndimuthomithie kira arenda guthoma kana ni computer kana ni mechanic ndakwehereria murigo wa fees ndaguteithia ndina guteithia ndoya mwiritu waku munini ri uthia cukuru ri na ndae na kindu gitagwo sanitary pads ndimuhe sanitary pads ya mwaka umwe every month 12 packets nuguo gahe muyitu ci waku wa cukuru ri ndina guteithia no ateithia ndia guteithia athuri ni ndirenda manyite gite kia atumia women rep ni ya guteithia social economic grassroots tare ule Nairobi ri ni jakete cukuru iria igethomwo ni ciana cina disability in every constituency dena kirathi kimwe in every school in one school in constituency omothe any parent wena mwana wena disability riu no okere athie cukuru constituency yake akore kirathi akore equipment akore ginya mwarimu iyo ni history ndirandika ya Kenya ndirioneka and I'm sure na togethi East and Central Africa ndongiona project tayo deka
I am sure muthuri wari ha ni anyita ate to niwe ena mwana to ucio kana ni back ena mwana to ucio I'm 100% sure ni kuona value ya wero cio daruta koguo ndenda komera atiriri tutitiga athuri ate tondu matire na value tuteithagia athuri through their wives their children ona tucocio twao Wainaina nĩ gukoretwo muno no horo wa rĩrĩ wa anga ningiongerera my sister tondu kiuria kiu ni gitu muno na ni turorio muno ona ndathi kuheana hama na hameo undu wa mbere ni ya itura na itura rina athuri na atumia na ndikwirigirira atumia no makiuge athuri matikaingire hameno ni awanjiko wa muhia ni ndirona muthuri arugama hau hama-ini thiini akauga ithu athuri watutigira ki koguo hau hena kiuria kiu turabatara tucokie maigue ni party yani family ni ya muthuri mutumia na mwana na ni kindu kimwe no na gukiri uguo hari watho uyu witu ri ndugite gikundi no muhaka gikorwo gi atumia atheri no urakora kwina gikundi kina nginya athuri no urakora na anake kwina gikundi kina iretu koguo ona ori no marateithika na tariu ona no ngwire muhano umwe ni ati nie ngianjia mbeca ici citu kuri athuri me miharati matukanite na atumia meitaga mireta mambire makiuga mekwenda kugura mburi na nio matuheire ofici itu idea ya mburi icio urona tukigurira andu na riu acio ni athuri nuona tutia merire ati to muri athuri mutikuheo na no njende gucokia kiuria nguiguite muthuri ya gwetagia kuuga ona tukiheagwo mbia ici tutige gucirora milioni igana rimwe cia CDF tuthie na tugeri gwetha CSR CSR yo ni twikaga gutire mubunge otekaga no ithuĩ tondu twina county ri ni ugukora county ni nene no ndimike Ndaragwa no ndimike Kinangofu na ringi andu akibibiri mage kumenya na njuge ongicoka gikiuria kiu gia Karoki atumia guthurwo ri hena bata tondu tariu umuthi ni ndiraka cancer center turamita Nyandarua cancer center area hihi niwe gukorwo inene muno ngwiciria women rep mareka maundu manene ma history tongo cembe cia ruga maundu matari meko miakere yothe andu manathurana cancer center no ri igukorwo igithondeka arume na atumia kana mutumia kana mutumia wa mundurume koguo maundu maria tureka ri no turakorwo tukirora community yothe atiriri Wainaina atumia no rakaigwa maundu maria mareka na mbeca ici cia kiria mbeca ici cia women fund women rep na ucio no mbunge mutumia juri atiriri Nixon nake ni akureti uhoro wigie kuhe athuri ma arume mahinya maingi tondu ni tukoretwo muno tukeririo uhoro wa kuhe atumia mahinya maingi na kumarehe nginya haria magirire gukorwo mari no kuigwa ta hihi arume mariganiire kigeri kiuria kiega arume ni mariganiire na arume mariganiire atiriri kwi extreme cia arume kwi mukairi kahoni getagwo boy child haria cukuru na kahoni getagwo boy child ri twathire kwi girl child tukireganirwo boy child ri no supplement a girl child ni boy girl child akore haria agiriro ni gukorwo ari na riu haria boy child ri ajia haria kienda ri acomoka uguo tondu twi girl child ni ri mwanake uyu agwa thukuru ri gutire ndathi ya kurio niki gitumire agwe ona arikia cukuru ri kaire tukamba kakemba gutwaro secondary ri tondu kwina andu aingi muno marakorora ri kimwana kiri haria broti uguo ri ona kianjia kunywa drugs ri gutire mundu ri araizaga kinya ikaja guitandu haya turiki hau toke kajiga kakangi athuri aya akuru ri mali retire ri athuri acio mekoragwo very productive to the country no ri tondu mundu yu aturaga office ri na maratathi ri acomoka haria ri ndonaga mundu wa kumu guide niguo hote guthondeka bururi hau ningi ri tukariganirwo ni muthuri uyu ona angikorwo naturally twacomoka uguo athuri ingi ni megutuika MP athuri ingi ni megutuika governor athuri ingi ni megutuika senator ucio utongoria na ni mwega muno no he kindu gigwitwo detail twariganirwo ni kindu gitagwo detail na detail ni guteithia bururi uguo yes muthuri ni ariganirire wauga detail muthuri ni ariganirire kaundu kau turariganirwo ri ni kariku muthuri ariganirwo ni atiriri oguo kiria ri tariu hindi wagĩa na women rep athiete handu na gakorwo o tukiugaga ni arateithia athuri mubango wake na meciria make mothe mari hari mutumia muthuri ateithikaga ni gukorwo anyitanite na mutumia no maundu make manene muno ri na reke ngwire neno ni challenge kuri women ni magirirwo hindi ria mathii gicagi hindi ria mathii gwetha kura icio kura cia women rep 90% cia cio ciagirwo gukorwo ciumite kuri atumia
ciagire gukorwo ciumbite riri mathire-ini na mere atumia atiriri ni injui ndiraria horo wanyu ndera atiriri mukaumira riu nomination ni roka mweri 21 ndera kuona 100% of you mweri teraini niguo muthure women rep koguo urauga atumia nio matarathura atumia well by the way no ngugaga atiriri hari athuri ri ndagirwo ni gukorwo hena kindu gitagwo interested groups interest groups tore ru twina riri twina women rep nitwagirwo ni guthi handu angetugia atiriri okay ni kuri minority representation reke tukiugo wina twethi ndagathirĩrwo nĩ kĩrĩa reke twambe tuwe thimũ nĩ kuma kwĩ Kiai kuma mwena wa Naivasha. Kiai wĩ mwega? Nĩkwega biũ kũndũ atĩa? Gũtirĩ na ũru ũria weshimua aitũ kĩũria. Thank you muno na ndakĩra nĩ kwaria nawe ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Karagita Naivasha. Thank you. Na ngĩnjĩria atongoria acio acio nĩ marakũigua nĩ mageithĩka. Arĩu kĩũria kĩrĩa kwendaga kũmoria rĩ nĩkĩ gĩtũmaga atumia na ũtongoria rĩ ũgakora atumia nĩo marahũra arĩa angĩ tondũ ndionaga actually ndionaga arũme no nĩnyonaga mũno atumia na ũtongoria nĩ makoragwo marĩ makĩhũrana o ene mũno nĩkĩ gĩtũmaga hivi kĩũria kĩu tondũ nĩũkoraga akorwo rĩngĩ nĩ mũtumia ũrarũgama rĩ nĩũkoraga mũtumia mwenzake nĩwe ũratũmana rĩngĩ maũndũ matarĩ mega nĩkĩ gĩtũmaga handũ manyitane tondũ ũngĩrora percentage nene gũkũ Kenya thĩ nĩ atumia no ũngĩrora ona ici ikoragwo irũgamĩtwo nĩ atumia nĩ mũno nĩkĩ gĩtũmaga mage kũnyitana nĩgetha ona makorwo makĩria ũtongoria na njĩra nene mũno. Thengiũ mũno Kiai. Thengiũ mũno Kiai kuma mwena wa Naivasha. Ona hau noho tuma ũhoro wa atumia gũkorwo matirathura kana nĩ maraga kũnyita mbaru atumia arĩa angĩ nĩkĩ gĩtũmaga hau hathiĩ ũguo tondũ ũcio ti rita rĩa mbere gũkorwo gũkĩrwo ũguo na tima hatirĩ na ũma na ũhoro ũcio nĩkĩ hatirĩ tũrwarĩ ona arũme marogama rĩ makĩhũragwo nĩ arũme koguo why is it not a story na macindo na atumia tugire atiriri mucimo ugire atiriri atumia aria me thiini wa Kenya ri ni makiria ma gicunje kia 50 hari 100 no ona kwaruga bataru he hindi Martha Karua arugamite giturua kia mutongoria wa bururi atumia othe mangithie mauge uyu niwe tukunyita mbaru ri gutigocenjia ni kugaca nugo okihau ni ndele point ino iyo ni presumption na ni kido gitagwo perception itakorwo true Martha arogamire gite kia president yes she's a woman no endaga gite kia presidency na no mwaka to allow Kenyans ogo mundu ne enda gite takegure ona ko ne mutumia re make a decision not because of womanness no ni odo wake leadership muthikiririe wega andu moga atumia mati support aga atumia sawa athuri makerega go support athuri ao 100% niki na ma support re niki mutametaga kiritwa giki mutida mogeta atumia atumia mena right ni ngithuro ni atumia ri ure the same thuro ni arume ri ni digiuga mutumia da durire kogo ndendete atumia no ata ona shebesha tendete no ti atendete mutumia ti uhoro wa utumia ni uhoro wa utongoria na kikwere let me tell you the truth ni ndire na support ege nene ukire atumia and I am sure ona wanjiko no akwiri uguo ko ni ndaigwa story eno digagwe umaga ko to ne story ya arume na nemenda kugo muno ati wewe shebesh ona atumia matira kwenda ariko didaga nao kana ariko aria wigete gwaku mucii atumia masapotaga atumia muno na tutige story iyo ya gutinda tugithirurukia kaundu kau na atumia mena right gutura either a woman or a man mena right no gwere atiriri maybe the point urenda ko make ni riri ogo ni turenda guthura atumia ri atumia ni maraumeria nugo mundu agekoro hau on the line tondu mutumia dagithura ghost no athurire mundu gwere ate in the 14 constituencies iria twena ciota Jubilee atumia aria mathurirwo marugamete na arume yukanura nyita ithe to women rep ite sito to fightaga amongst women kogo na ko tishe besho Nairobi ire the next person women rep wa Nairobi no mutumia no hate cieta go constituency hate cieta go senator hate cieta go governor ginya ma MCA ma MP neguo we are fighting atumia makoro na courage ya kurugama itisi kile gituma mage courage ni number 1 violence na kurumuo 2 bia trosia sasa yetu kile ni cia besa omothe ogira mutumia aumere akwamba gukuria terere ne kuhuru ne gorumuo ni okorumuo
nikuhurwo ona no uhurwo ndena bia ndire no aria marogamaga na magathurwo mathuragwo ni atumia na athuri and we have 14 mwena witu mwena ucio ungi makorwo mariri example ya atumia ya mathuritwo ni uranyita uria ndauga ndanyita ni tondu magithuritwo na ntomoe na mathurwo ni atumia na athuri na uria marutaga ri uhana-ini tu na MP muthuri uria aruta wira ri the same way they are working. Mheshimiwa reke njuge ni kaundu hihi gakoretwo ho ni uria atumia matari makoro makiyumiria hau gatene ona gutuika muthenya wa umuthi atumia ni mareyumiria na riu koguo andu magitua makiria hihi ngwirigirira ni andu mokire o a siasa kurehe kiundu kiu meciria-ini ma andu ati atumia matisupportaga atumia no ngwire atumia ni masupportaga atumia na nikio nginya mbia ici cia women rep nie ndirathi ngikaga campaign ngiugaga athuri ona inyue mbia ici no mwitie anake ona inyue no mwitie na nikio rona nginya muthuri hama-ini ria ndatwara ya itura riao arauma hama-ini agoka kanjuri ya athuri koguo ni kuri maundu mamwe ma meciria tondu bado areciria no atumia njagirire gute kiu ni kiundu tu kia meciria na ngukuhe example na Nyandarua county Nyandarua county twarugamite atumia mugwanja hindi yengi umuthi atumia atatu maraugire matingirugama giti kia Wanjiku wa Muhia tondu Wanjiku ni arutite wira iyo ti support maraheire mutumia omwe wa kala witagwo Beatrice Gathoni araugire nguthi senate ngahurane na arume no ndigathi kuhurana na Wanjiku nigetha Wanjiku agie na kanya umuthi Olkalau constituency ni ndi ano post gutire mutumia urarwira giti giakwa atumia othe maugite Wanjiku ni araruta wira na ni arutite wira mwega athina mbere Kinangop constituency mutumia witagwo Philomena Gathoni wa family ya Shifo na andu aingi muno na Kinangop kwina kuro na ingi muhitukia araugire ni ndingirugama giti kia women rep nigetha support Wanjiku ucio ti mutumia urani support kundu gwitagwo Kinangop Diano post ndinyika candidate kundu gwitagwo Ndaragwa wakiri wi gatu Njeri wa Kiagayo araugire ni ndarugamite giti tondu ithuothe twari ageni no riria Wanjiku ararutire wira ndiramu support koguo ungenjia gutara ndingirikia ona ingenji gutara ndingirikia no kwa njira nguhiri ingihana example ya Nyandarua example ya Nairobi na kuria kungi kuri atumia mara support na koguo riu tohoro wa mathari no njuge tutingiuga ati ni twagire guthura matha tondu ari mutumia ndirenda kuonania atumia no riu na atongoria aria me mbere muno tondu ona nio mararora mutumia uyu ni akinyanire akorwo ni akinyanire president no tungiamuthurire reke tuthie kwi Wainaina nigetha tuthie turike tutihite ndereti ino ya muthenya wa muthe twiri atiriri na njira nguhi muno ni urarugama mwena wa Thika atumia ukumateithia atia no twire naruo muno tondu ndirona mathaa maitu ni matutengeretie muno atumia turutethera nao muno atumia othe a Thika tumanyitite kindu gitagwo clusters na nä tå mahete kä ndå gä tagwo Hela tåraiga meci akiuga gä tagwo table banking na kaå ndå kau nä kamateithä tie må no na ona kå rä a tå rathiä mä randi itå rä tarä u tå rakire itiki nä ndaraca harä handå hetagwo Wathena no make må no twetana atumia acio nä mokire gå koroga ona ti athuri å guo niä atumia ndä mahete gä tä o må no no nä ngwendaga kå gweta njuge atä rä rä å guo atumia tå mahete kanya kao rä gakå women replay nä no njå rie twaingä ra mbunge tondå tå raingä ra rä tå thondeke kaå ndå getagwo rä rä interest group tarä u andå arä a metagwo physically challenged nä magä irwo nä gå korwo makä rå gaimia MP athurwo no tiethi anominatwo maå ndå maya mothe makuga punda amechoka mena bata må no reke tunyihie wage bill ya bururi uyu thengio muno Shimua na ni thengio muno Wainaina ni undu wa guka guku gwitu gwa Kameme ndereti ino ni no nyende tuthie nayo na mbere muno tondu ni ndona ni ndereti irakoria mundu meciria no horo wa kurora maundu kuma mwena ungi no mathaa maitu ri na mahana uguo ni ngatho muno ni undu wa guka guku gwitu ngiakira andu magituthure mweri 21 ndagika second aikaria Nyandarua uyu no Wanjiku wa Muhia muririkane maira maria ndimurutire gucokia ngari keria kana gakahi kumuhe hama kumuhe mburi na nindirenda kurikia gwaka cancer center na gukuria matura maitu mweri 21 mumire muhe Wanjiku wa Muhia kura cia nomination ya Jubilee ona ni ngwetie kura cia nomination cia Nairobi na njeri andu a Nairobi ne toro ni marathikiriria ndamuthaitha tugika nominations ici turathie tutigathie na bara na tumenye enemy witu ti uria we Jubilee ni uria turathie gucemania nake wa NASA koguo bara ici twena cio mundo Nairobi ri tumenye the enemy ti thwe nie ndona tigiti ya Jubilee ri atumia yangi turugamite na uri ni ngamanyita guko and I am sure the other side applies moto he nomination njega nuguo tuhote kuruta kidero to kidero ndatuteithĩtie Nairobi tuheane gĩtĩ kĩa governor
ya senator, women rep na bunge na MCAs tuihorie bunge ni undu wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Gaceka ndigakwa njuge atiriri kuria Thika indiroria kindu kimwe tu reke tuhure siasa cia thayo tutikahakane ndoro tondu na twahakana ndoro mathene nimekuingira miaka 5 twohire mwana wa kairitu na tukiheo riu Ngai ni tuhete mwana wa kahi reke tukamukire ni ngatho. Thank you muno Eshimiwa ni undu wa guka guko gwitu na thank you muno mwiroreri wa Kameme TV go matanya makwa ni ati onawe ni wandanduka meciria ta uria onani ndandanduka meciria ni undu wa ndereti ya muthenya wa umuthi koguo ri thie na mbere na kwirorera Kameme TV ndirona wange cia rugamite hakuhi nigetha atwire maundu maria mukoretwo mugitwira muthenya wa umuthi na hauma na kiuria tukuritie koguo wange cita twire atiriri niki andu marauga ati thiini wa mitambo iria urarora Gicokia gatho Mburu na ni undu wa cararuku ni ndereti yuma mwaki muno na ngona ati andu nimegukoretwo magiuka gukorwo nimegukoretwo magiikia muhwa wao thiini wa utamburukia witu at Kameme TV Kenya niyo Twitter na TV Facebook na ngakiuga atiriri angikorwo mutumia ni areraga ciana ikaigana ikahikana ikahikania ri no makorwo magitongoria na ni magirwo gukorwo makiheo tongoria na ndagorora thiini wa Twitter mundu uretwo kuria menyaru at Moses Muthoni arauga Kameme TV Kenya gatha ni iteithagia tondu ni moi kunyitanira na maundu maigi atwangeshi Kariuki ngakiona andu aingi muno ona no mathiete na mbere na kutuma na ngakiona mundu rakiuga please ask Shebesh ni agikorwa githie juga ni wega ni guturehera atumia acio na women rep ni maraturutira wira ni marutite wira rikiratha ucio nake agagitwo Baba Jao na ni ngatho muno ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira ni tafarira ya rikiratha Kameme TV muthigi wa ruriri maundu ni maingi tukorwo tukuhaririirie kiondo rita na no nitukorwo tugicokereria na mutarani wigie kihiko ihiko nyingi muno ni ikoretwo ikigwa na ihiko ikoretwo ikigwa ni amu andu matiathiaga gwetha motaro mbere ya kuikania mwanake na mwiritu mbere ya maya matahikanitie magire guthi gutarwo na nigetha merwo kihiko giki maraingira ri kiagirire gukorwo kihana atia na tondu matithiete na ni maingirite ri ihiko nyingi ni ikoretwo ikihaguka na ni undu wa kwaga kumenya atiriri ihiko iri ngathi ithathatu cia kihiko nigetha mukorwo murikie uria mundu athia kirathi kia wanu gia kirathi gia keri nginya agakarikia noguo kihiko kihana na nitugukorwo na mutarani uria egukorwo agitwira ngathi icio ni iriku no mbere ndaya tukunjure mukwa miaka mingi mihituku ri ta muthenya wa umuthiri niki giakorirwo gikihanika